Thirikari ndĩregeretie mũkwa harĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũtanagĩa kanya ga gũtwarithia mathomo make ma cekondarĩ na mbere wandi-inĩ ya Kagũndũ-inĩ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũracemania na maabitha a wathani wa matũra marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcaria ciana iria itarĩ iraingĩra cekondarĩ. Tondũ ndiwe gũkũ na matuĩka magathiĩ thukuru rũciũ. Nĩakagĩrwo rũciũ kĩroko nĩ Monica. Matongoretio nĩ ACC wa Kagũndũ-inĩ Joshua Okero, maabitha aya maugĩte marathiĩ mũciĩ kwa mũciĩ makĩrutũrũraga ciana iria itaingĩrĩte cukuru na thutha ũcio makoya makinya ma kũmatwara macukuru-inĩ ma cekondarĩ marĩa marĩ hakuhĩ. With me also, we had a door-to-door actually campaign, and I think luckily enough, the 6 homes that we visited, all the students, we managed to get them with their parents, and I'm happy the parents have cooperated and they are now in school. Mĩhang'o-inĩ ĩno mwena wa Karigũ-inĩ, maabitha aya nĩ magundũrire ciana 6 itarĩ ciagĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio macukuru-inĩ, na gũkĩrĩ ũguo aciari merwo matige marĩa megwĩkaga nĩguo makagĩre igeranio ici, na thutha ũcio maabitha aya matwara ciana iria cionekire cukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Karigũ-inĩ. Ciana 6 nicio citara collected results out of 94 pupils arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa 2019, na nĩ twahota kũmanyita na nĩ nda confirm results slips ciao na nĩ ndacineana, koguo they will be ready gũthiĩ thukuru kuma mũthenya wa rũciũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ACC witũ na twĩna sub chief witũ mekũrehete marũa result slips cia ciana cia class 8 cia Karigũ-inĩ Primary 6 iria itararipotete cukuru, na nĩ twama issue na marũa ma admission mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũra expect nĩ magoka rũciũ kwanjia gũthoma. Ona kũrĩ ũguo aciari a ciana ici matinaga gĩtũmi gĩa kũrũgamia, gũkũ amwe makiuga ciana ciao nĩ ciorire na citirĩ ciacoka mĩciĩ-inĩ. Ni mahinda marĩa ndebangĩte na mbeca iria ndendaga kũmũtwara nacio thukuru rĩ, akĩhitha mũthuri wakwa agĩtuĩka wa kũrwara ndwari nene, niĩ ngĩmũthondekithia. Rĩu ndirĩ mbeca mahinda maya. Ona rĩu kuma rĩrĩa headman okĩte mũciĩ, ndararaga mũciĩ. Ona rĩu ndingĩkwĩra harĩa arĩ. Koguo nĩ tũthumbũranĩte mũno na ngona atĩrĩ hatirĩ bata mwana ũcio atĩ nduĩke atĩ nĩngũmũhũra kana ndĩmũthũkie handũ atĩ nĩgetha acoke. Ona rĩu ndagĩka ĩno tũraria ndaraire mũciĩ tũtionanĩte nake. Ona kũrĩ ũguo aciari arĩa ciana ciao iteithĩrĩirio kũingĩra cekondarĩ matinahota kũhitha gĩkeno kĩao. Ndaiga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũguo twerwo ciana, tondũ ndĩna ciana 7 na ndĩraremetwo nĩ gũtwara mwana thukuru. No njugire nĩ wega na Ngai wa muoyo amarathime. Na nĩndaremetwo nĩ gũtwara mwana thukuru. No nĩndakena mũno nĩ thirikari nĩ yanjoera mwana akorwo agĩthoma. Tondũ ndĩna ciana nyingĩ mũno na niĩ njethagĩra mũtu. Na rĩu nĩ thiaga kĩbarũa rĩngĩ ona kĩbarũa gĩkaga. ACC wa Kagũndũ-inĩ Joshua Okero augĩte matikũhurũka o nginya matigĩrĩre ciana ciothe nĩ ciathoma o nginya kũrĩkia. So we are also vigilant on the issue of the school dropout. So once we have them 100% gone to Form 1, we also ensure it's 100% to Form 2, 100% to Form 3, 100% to Form 4, the transition, subsequent transition steps. Imwe cia ciana iria iheirwo kanya ga gũtwarithia mathomo mao na mbere citioete ũndũ ũyũ na ũhũthũ, gũkũ makiuga cioneki ciao nĩ ciona ũtheri. Ndatwarĩkia nĩ ndanjirie kũrutĩra andũ mawĩra, no rĩu cibũ nĩ moka mandwara thukuru. Ndakena mũno nĩ gũtwarwo cukuru. Ndarĩkia gũthoma ngĩenda gũtuĩka pilot. Mandige thukuru ngoretwo ngĩetha mawĩra nĩguo nyone kĩndũ ingĩrĩa. Cukuru uniform ndendirie nĩ kwaga mbia cia kũrĩa. Ngĩribotera Njata TV kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.